Atongoria guku ni manyitite mbaru itacukia ria thirikari ria kuhe arĩithia njanjo ĩno, makiuga nĩ njĩra njega ya kugacĩrithia urĩmi wa mahiũ na gutigĩrĩra ni wagĩa na umithio. Na kuleta hizi madawa hapa, tunasema shukrani kubwa sana hata katika nchi yetu ama kai wafugaji wote. Mbeleni tulikuwa tunapata shindano ng'ombe peke yake, lakini sasa kusikia kwa mbuzi, kondoo. Minister Kagwe ni ahete arĩithia mwĩhoko wa njanjo ĩno, akimuria kumĩtĩkĩra nĩ amu nĩ ĩkĩirwo ũthuthuria mũiganu. So we want to assure Kenyans, particularly the farmers, livestock owners, livestock breeders, to be reassured and to trust that we cannot go out of our way to tell them to use something that we don't believe in. Because what sort of leadership would we be? What sort of people would we be if we would tell people to use something that we have not checked, that we have not certified, that we are not happy with? Oho Mutahi augite gutire mundu ukuherwo mahiũ make njanjo kia hinya, no ningi akauga ati uria ukuraga mahiũ mao maheo njanjo ni agukorwo akiga mahiũ maria mariganĩtie ugwati-inĩ wa kugwatio mĩrimũ. Hii ni maisha yenu jameni, ni maisha yenu. Wajua serikali haina ng'ombe, serikali haina ng'ombe. Ng'ombe ni zako, ng'ombe ni zangu, ng'ombe ni za yule mwingine. Kwa hivyo kazi ya serikali ni kusaidia sisi kuchunga mali yetu, kwa sababu mali yetu ni maisha yetu. Mwena-inĩ wake munini wa President Kithure Kindiki augite ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kuongerera umithio wa mahiũ na makĩria kwagĩrithia thoko ya njũa. Augite kuona Kenya nĩ ya gatatũ harĩ mabũrũri marĩa marĩ mahiũ maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia thoko ya mahiũ na ũguo arĩmi matibatie kũmaĩrĩria rĩtana rĩa kũhe mahiũ mao njanjo. Experts have told us that to get herd immunity for our livestock population in Kenya to be immune from diseases, you need over 80-90% vaccination. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni oritie arĩithia kuma kaunti iria iriganĩtie na Laikipia cia Samburu na Isiolo metĩkĩre ona kũhe mahiũ mao njanjo nĩ amu gũtirĩ mahiũ ma gũcoka gwĩtĩkĩrio kũingĩra kaunti-inĩ ya Laikipia matarĩ mahe njanjo. Tafadhali kampeni ifanywe, watu wetu, majirani yetu ya Isiolo, majirani yetu ya Samburu, majirani yetu ya Baringo na pande ya Nakuru ifanywe ya kutosha ndio tuweze kuzuia magonjwa katika Laikipia County. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.